Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Rĩmwe na rĩmwe Ngai nĩ ageragia gũkuonia ũthondeke ũndũ mũna mũtũrĩre-inĩ waku, ũndũ ũrabatara gũcenjia, ũndũ ũrabatara kweheria, na ũtangĩreka Ngai eke ũrĩa arenda rĩ, ũrĩikaraga o handũ hamwe. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Ndũmĩrĩri yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtagwo gũtiga kĩrĩndĩ na thutha. Na ithuothe nĩ tũkoragwo na kĩrĩndĩ gitũ. Nĩguo kũhoteka nĩ kĩrĩndĩ gĩa itũra rĩanyu, kana kĩrĩndĩ gĩa kwanyu wĩra-inĩ, kana kwanyu cukuru, kana hihi kĩrĩndĩ kĩa andũ a mũciĩ wanyu. No ithuothe nĩ tũkoragwo na kĩrĩndĩ gitũ. Na maita maingĩ rĩrĩa Ngai ahutia mũtũrĩre waku na nĩ arenda gũgũtwara handũ hangĩ rĩ, kĩrĩndĩ gĩtiendaga gũthiĩ. Na koguo rĩmwe na rĩmwe ũkoraga atĩ no mũhaka ũtue itua rĩa kwaga gũthiĩ na Ngai kana gũtiga kĩrĩndĩ na thutha. Ũndũ ũmwe mũritũ mũno ũrĩa ndaneka rĩ, na ngwĩciria angĩkorwo wĩna biacara kana ũtungata, nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrageria kuga. Nĩ gũkinya handũ ha kuga atĩ rĩu nĩ ngũrĩte, na andũ arĩa mandeithirie gũkinya haha matingĩhota gũkinya ho. Nĩ ũndũ wĩ ruo mũno gũtiga andũ acio na thutha. Nĩ ũndũ wĩ ruo mũno. Na ũndũ ũmwe mũritũ mũno harĩ niĩ warĩ gũtigana na andũ arĩa mandeithirie kĩambĩrĩria-inĩ, no matingĩahotire. Matiarĩ na ũmenyo wa kũndwara harĩa Ngai endaga nginye. Na mĩaka-inĩ yakwa yothe ya ũtungata rĩ, no mũndũ ũmwe tu ũrĩ woka kũrĩ niĩ akĩnjĩra. Arũgamĩrĩire rũhonge rwarĩ na andũ ta 10 rũkĩambĩrĩria, na andũ makĩongerereka nginya 50. Na akĩnjĩra, nĩ ũĩ wĩra ũyũ rĩu nĩ ũkĩrĩte ũgima wakwa, ndingĩhota gũtwarithia na mbere wega. No nyende gũthiĩ na mbere gũikara ũtungata-inĩ, no ndirĩ na ũmenyo wa gũtongoria rũhonge rũrũ rĩngĩ. Na nĩ ndaiguire ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ mũndũ ũcio, nĩ tondũ andũ aingĩ matingĩka ũguo. Mangĩathire na mbere na kũgeria gwĩka ũndũ matarĩ na ũmenyo waguo na gũtũgucia na thutha, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere. Rekei ndĩmwĩre, nĩ ũndũ wa bata kũmenya maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka, no rĩmwe na rĩmwe nĩ ũndũ wa bata makĩria kũmenya maũndũ marĩa ũtangĩhota gwĩka. Nĩ muonire atĩ rũcinĩ ndiuma gĩkundi-inĩ gĩa gũthathaiya? Nĩ muoĩ atĩ matinanjĩta ngainithie? No nĩ ngeretie, ndanageria kũhũra ngita, no twara twakwa nĩ tũkuhĩ mũno. Ngwĩciria nĩ tũthaka, no nĩ tũkuhĩ mũno. Ndiahotire, ngĩremwo nĩ kũmĩhũra, na to ũguo tu nĩ ndagũire kĩgeranio kĩa ũini ndĩ cukuru. Koguo rĩ, hakĩrĩ bata wa kũgeria. Na koguo rĩ, ũgakũra kĩroho, biacara yaku ĩgakũra, ũtungata waku ũgakũra, na ikĩro mwanya mwanya. Nĩ igana maranyita ũrĩa ndĩrauga? Ũgakũra hanini, ningĩ ũkarũgama hanini, na rĩmwe rĩrĩa wĩ gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa kũrũgama, ũkera Ngai, Mwathani, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ kĩĩ kĩũru? Nĩ kĩĩ kĩũru? Rĩmwe na rĩmwe Ngai nĩ ageragia gũkuonia ũthondeke ũndũ mũna mũtũrĩre-inĩ waku, ũndũ ũrabatara gũcenjia, ũndũ ũrabatara kweheria, na ũtangĩreka Ngai eke ũrĩa arenda rĩ. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai ndagarũraga meciria make. Ndiũĩ kana ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩramũkenia, no nĩ ngũthiĩ na mbere nayo o na kũrĩ o ũguo. Nĩ ũĩ atĩ Jesu maita maingĩ atwaraga Petero, Jakubu na Johana kũndũ na kũndũ kũrĩa atathiaga na andũ arĩa angĩ. Na kwahoteka gĩtũmi gĩake gĩa gwĩka ũguo nĩ atĩ nĩendaga kũmaruta kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta thutha ũcio. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Hihi mamwe ma maũndũ marĩa ekaga ta rĩrĩa athire kũriũkia kairĩtu gakuĩte kana akĩhonia arwaru. Endaga gũtwarana na andũ mena wĩtĩkio. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikarania na andũ matarĩ na wĩtĩkio na weterere gũkinya kũrĩa ũrenda gũthiĩ, nĩ tondũ nĩ magũkũgucia na thutha na makũrage ngoro. Na ũrabatara andũ a gũkũũmĩrĩria. Hihi kwĩ mũndũ ũreciria maũndũ maya ndĩrauga nĩ ma? Na Ngai nĩ arakwarĩria rũcinĩ rũrũ atĩ kwahoteka thĩna ũmwe waku mũnene nĩ andũ arĩa ũratwarana nao. Twĩ hamwe, nyonia itu kana nĩ ũguo? Nĩ wega, nĩ wega mũno. Twĩna gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100. No njuge nĩ ndakena mũno nĩ kuonania atĩ nĩ Ngai ũranjarĩirie. Mathayo 17. Thutha wa mĩthenya 6, Jesu nĩ athire na Petero na Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, akĩmatwara kĩrĩma-inĩ kĩraya handũ hatarĩ na andũ. Rĩu ririkana athire na andũ aya 3 na agĩtiga acio angĩ hau kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma. Hihi no ũtigwo thutha na ũikare ũkenete? We arĩ hau mbere yao akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga, ũthiũ wake ũkĩara ta riũa na nguo ciake ikĩerũha cwa ta ũtheri. Wow! O hĩndĩ ĩyo hau mbere yao makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija makĩaranĩria na Jesu. Nake Petero, Ngai amũrathime. Nake ndiũĩ njuge atĩa, Petero nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ nĩ tũhanaine mũno. Nake Petero akiuga, nĩ ndĩramuona ũrĩa akenete. Mwathani nĩ wega tũikare gũkũ, Mwathani nĩ wega tũikare gũkũ. Nĩ ũĩ ũngĩenda rĩ, no njake ithũnũ 3, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Elija. Ndiũĩ nĩ atĩa eciragia atĩ amakĩre o tũthũnũ tũnini maikare kũu. Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũmakania? No njake ithũnũ 3. Nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ magĩikũrũka kĩrĩma, rĩu nĩ ngwenda mũnyite haha. Akĩmera mũtikae kwĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa muona. Ayai. Rĩu rĩ, nĩ ũĩ ũrĩa marĩ na ihinda iritũ macoka kũrĩ arutwo arĩa angĩ, makerirĩria kuga andũ aitũ mũtigwĩtĩkia, mũtigwĩtĩkia kĩrĩa tuonire. Haleluya. Rekei ndĩmwĩre ũtungata ũmwe andũ matahoyagĩra, ũtungata wa hitho-inĩ. No gũkorwo ũreyũria ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ũtungata wa hĩndĩ ĩrĩa ũhithĩtwo rĩrĩa ũragerio kuona kana wĩ mwĩhokeku. No mĩaka yaku ya kũhithwo nĩyo yumaga ũhotani. Hihi nĩ mwanjigua? Nĩũĩ kũrĩa ndarutire kĩhoto gĩa kũrũgama haha ũmũthĩ? Mĩaka ĩyo 5 ndarutanaga kĩrĩkanĩro mũciĩ, na mĩaka ĩrĩa 5 ndarutaga wĩra rungu rwa mũndũ ũngĩ, na mĩaka ĩrĩa 5 ndathiũrũrũkaga kũndũ guothe, na mĩaka ĩrĩa 10 ndathiũrũrũkaga kũndũ guothe ngĩrutana tũmĩcemanio-inĩ tũnini, na ndarĩ mwĩhokeku ona ndĩna mathĩna maingĩ ma mbeca. Ngĩruta wĩra nginya hakinya handũ ona ndiũĩ. Niĩ na Daudi nĩ twaragĩrĩria ũhoro ũcio. Ona ndiũĩ twahotire atĩa kũruta wĩra na kĩo ũguo na tũgĩtoria. Hingo ciothe twendaga tũkorwo atĩ no ithuĩ andũ marahũrĩra rũhĩ. Ĩ kũngĩaga gũtuĩka ũguo? Hihi no ũtuĩke mwĩhokeku harĩa hothe Ngai akũigĩte? He hanene kana hanini, hakĩonekana kana hatakuoneka? Nĩ ũĩ twĩna thĩna mũno andũ-inĩ thikũ ici. Tũrenda, twendete gũtara indo ciothe. Ũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ 100 rũrenda-inĩ rwa Facebook. Nake mũndũ agacokia, ndĩna arata 3,000 Facebook. Rĩu angĩkorwo ũcio nĩwe wĩtaga mũrata-rĩ, aca. Ona ndũbataire kũmeta arata. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩhũga mũno na Facebook na maũndũ maya mothe, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru. Moru andũ marekĩra kũu. Na andũ kwaria maũndũ mataramenya. Na njukũ, na mũcene, na ndeto cia maheni. Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mũtigekage maũndũ mothe marĩa mũrathoma. Ta mĩaka 4 mĩhĩtũku, mũndũ andĩkire kũu atĩ ndĩ mũkuũ, na nĩ twahũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno, andũ makĩrĩra, Joyce nĩ ahurũkire. Nginya ngĩingĩra Facebook na ngĩandĩka, mũĩ kĩ? Ndirĩ mũkuũ. Nĩ wona maũndũ ma ũrimũ. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ndorai, mũtirĩ na mathaa ma maũndũ ma ũrimũ. Mũtirĩ na mathaa ma maũndũ ma ũrimũ. Ndiũĩ rĩrĩa Jesũ aracoka, no o mũthenya tũthiaga tũkuhĩrĩirie mũthenya ũcio. Na gũtirĩ na ihinda rĩa gũtindĩrĩra maũndũ ma ũrimũ kana njukũ, kana kũrutana mahĩtia, kana andũ kũheana ng'ano kana mũcene, gũteta na kũnuguna. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtungata handũ andũ matoĩ rĩtwa rĩake, handũ ũtarahũrĩrwo rũhĩ warĩkia, kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na matawa makengu, na kwahoteka mũti ũrĩa mũrĩ a bata. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ũndũire witũ nĩ tũreciria mũno ũhoro wa mũigana wa andũ. Nĩũĩ atĩ makanitha maingĩ, kanitha wa kawaida Amerika ũkoragwo na andũ 100 na 150 kana hihi 200. Mũkoragwo na kanitha cigana? Ĩĩ. Kanitha itũ nĩyo ĩmwe ya iria irakũra na ihenya mũno Amerika. Rĩu rĩ, nĩ mũkũbatara kũigua ũrĩa mwathani erire arutwo, mũtikae kwĩra mũndũ. Twĩ hamwe, maũndũ mamwe nĩ tũrabatara gũkira namo. Nĩ mũĩ atĩ niĩ ndiũĩ mũigana wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra Facebook. Ndiũĩ na ndirenda kũmenya, tondũ maumĩrĩra nĩ merĩ, ngũgĩa na mwĩtĩo mũnene kana ngue ngoro biũ. Nĩ mũraigua ũguo? Na ndirabatara maũndũ macio. Ndĩrenda o gwĩka ũrĩa Ngai anjĩtire njĩkage. Ndirenda gũikara ngĩtaraga indo ciothe. Kwĩ mũndũ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Tũkenagio mũno nĩ kanitha wa andũ 1000 nĩkĩ? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkenio nĩ mũhunjia ũrĩa ũtuĩkĩte mwĩhokeku kũrĩ andũ 100 kwa ihinda rĩa mĩaka 20, o kũrĩa angĩkorwo aumĩte. Acio nĩo andũ arĩa hihi Ngai akenagio nĩo. Ahibirania mũrango wa 11 ĩragweta maũndũ maigana ũna na marĩtwa: Abiri, Enoku, Nuhu, Iburahĩmu, Sara, Isaka, Jakubu na angĩ. No nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩa andũ a mwanya, no marĩtwa mao matigwetetwo. Marĩtwa mao matirĩ hau biũ. No ta thikĩrĩria ũrĩa Ngai augire igũrũ rĩao. Nao andũ angĩ anja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte magĩcoka muoyo. Andũ angĩ nao nĩ maregire kũrekererio, makĩnyarirwo nĩgetha makariũkĩrio magĩe na muoyo mwega makĩria. Andũ angĩ nĩ manyũrũririo na makĩhũrwo na iboko, ona angĩ makĩohwo na mĩnyororo na magĩikio njera. Nĩ mahũrirwo na mahiga, ona magĩatũranio na thoo maita 2. Ningĩ makĩũragwo na hiũ cia njora. Mathiaga mehumbĩte njũĩ cia ng'ondu na cia mbũri, na maarĩ ngĩa, na makĩnyarirwo ona magĩkagwo ũũru. Thĩ ndĩamagĩrĩire. Aya, gĩkundi gĩkĩ kĩarĩ gĩa bata gũkĩra arĩa magwetetwo. Rĩu rĩ, ĩ angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩtikagathĩrĩrio? Nĩ ũĩ nĩ nyendete kwaria ũhoro wa kĩrĩa njĩtaga Mĩaka ya gũkira. Na mũndũ o wothe wĩna wathani mũtũrĩre-inĩ wake kana mũndũ o wothe wĩna ũhako mũtũrĩre-inĩ wake nĩ agereire mĩaka ĩyo. Andũ arĩa matageragĩra moritũ na makaheo ũtongoria marĩ anini na o rĩmwe makagĩa ngumo kũndũ guothe rĩ, aingĩ ao matikaraga mũno wathani-inĩ kana makeingĩria mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩega. Ndũgakenio mũno nĩ kĩheo kĩa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na kĩheo. No ti mũndũ wothe wĩna hinya wa kuma harĩa ambĩrĩirie na gũthiĩ kũrĩa Ngai arenda. Nĩ tũbataire gũtuĩka thigari cia matunda. Ndĩrenda mũnyite haha. Jesu agimaririo arĩ wa thikũ 8, arĩ wa thikũ 40, ena mweri na thikũ 10, agĩtwarwo igongona-inĩ rĩa gũtherio o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũiguaga wa Jesu nginya rĩrĩa akinyirie mĩaka 12. Koguo kuma mweri na thikũ 10 nginya mĩaka 12, ũndũ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga no atĩ Jesu nĩ akũrire. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũraigua ũguo haha, no niĩ nĩ ndĩraigua ruo rũu. Kũhithwo, gũtarĩ mũndũ ũramũhũrĩra rũhĩ, gũtarĩ mũndũ ũramũgathĩrĩria. Ena mĩaka 12 magĩthiĩ Jerusalemu gĩathĩ gĩa Bathaka, na mekaga ũguo o mwaka. Nake Jesu nĩ ũndũ wa kwenda mũno kũruta wĩra wa ithe, agĩikara Jerusalemu hekarũ-inĩ. Aciari ake meciragia atĩ aarĩ hamwe nao na makĩinũka. Thutha wa thikũ nini makĩmenya atĩ ndaarĩ hamwe nao, magĩcoka Jerusalemu makĩmũkora. Mũriũ, ũgũtwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba? Nanga matioĩ ũguo tondũ mainũkire nake. Ngwĩciria mũtiĩkaga ũguo. Koguo hĩndĩ ĩyo ena mĩaka 12. Rĩu thikĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa Jesu tũiguaga nginya rĩrĩa ahingagia mĩaka 30. Nakĩo kĩrĩkanĩro kiugaga tu atĩ agĩkũra. Na no ũndũ ũmwe na Johana Mũbatithania, arĩ kũndũ werũ-inĩ, mũndũ wothe eciragia nĩ mũgũrũki. Athiũrũrũkaga kũu ehumbĩte nguo cia njuĩrĩ cia ngamĩra, akĩrĩaga itono na ũũkĩ wa gĩthaka-inĩ, akĩanagĩrĩra, mwĩrirei, nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Na ũndũ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa arĩ kũndũ kũu nĩ atĩ agĩkũra. Rekei ndĩmwĩre, mĩaka ĩyo 5 ndarutanaga kĩrĩkanĩro mũciĩ, nĩ ndakũrire. Kwĩ mũndũ ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Mĩaka ĩyo 5 ndarutire wĩra kanitha-inĩ na ngĩmenya gũikara rungu rwa wathani na gũtũmĩra kanua rĩrĩa ndona maũndũ matarangenia. Nĩ ndakũrire. Na mĩaka ĩyo 5 ndathiũrũrũkaga na gakari gaitũ. Hĩ, anga twarĩ na thĩna. Ona gũtuĩka Daudi nĩarũmbũyagia indo ciothe, twamĩtaga mĩkwa hĩndĩ ĩyo, mĩkwa ya kaseti, na nĩamĩkuaga, akamĩara, akendia, akamĩbanga rĩngĩ na akamĩkua agĩcoka. Na niĩ ndarutaga wĩra wothe wa kũhunjia na gũtungata, na nĩ twarĩ na mũndũ ũmwe wa gũtongoria hĩndĩ ya gũthathaiya. Akaina, akahũra ngita, agathaka piano na akahũra ndarama na kũgũrũ. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkundi gitũ gĩa kũina. Ĩndĩ nĩ ũĩ ndĩna ũira, na ũira wakwa ũhana ũguo, na nĩ niĩ ũyũ. Ambai mũtige hanini, hena karũgano ka ruo haha. Ndĩrarĩ nduka-inĩ ya ndwara kiumia gĩthiru ngĩthondekwo ndwara. No mũhaka wandĩkithie kompiuta-inĩ ũkĩingĩra. Na he mũirĩtu hau ũramenyaga tondũ nĩanyonete TV-inĩ. Na koguo Tũkĩarangia hanini na akiuma. Niĩ no ndwara ndathondekagwo na ndaikarĩte hakuhĩ na macini ya kwandĩkithia andũ makiuma na magĩtukania marĩtwa, na mũndũ ũrĩa warĩ macini-inĩ akiuga, wĩtagwo Joyce Meyer, ĩtiguo? Nake mũirĩtu ũcio agĩcokia, aca, no nĩ kaba ingĩrĩ we. Na niĩ ngĩgarũrũka ngĩmwĩra, aca, ona ndũkende. Twĩ hamwe. O mũndũ nĩ arĩ na mĩaka yake ya gũkĩra. Musa arĩ werũ-inĩ mĩaka 40. Andũ aitũ nĩ ũratara mĩaka 40. Ambĩrĩirie na kuoya watho moko-inĩ make, akiũraga Mũmisiri. Na thutha ũcio rĩrĩa eciririe atĩ nĩ akũnyitwo, akiũra, kuonania atĩ ndeharĩirie. Thutha wa mĩaka 40 werũ-inĩ, akiuga, aca mwathani, cagũra mũndũ ũngĩ. Juthubu aikarire njera mĩaka 13 nĩ ũndũ wa mahĩtia matarĩ make. Mũndũ o wothe ũkinyanĩirie gĩkĩro-inĩ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, mũndũ o wothe wĩna ũndũ wa kuga, ũndũ ũngĩteithia mũtũrĩre waku rĩ, nĩagereire maũndũ ta macio. Koguo angĩkorwo nĩ ũragerera maũndũ ta macio ihinda rĩrĩ, ndũkamamene, ndũkamanyũrũrie, mamũkĩre. Wĩre mwathani, ĩka ũrĩa ũkwenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na ũngĩona kwagĩrĩire, ũnjoherere kĩgongona-inĩ nĩgetha ndikore. Nĩ tondũ nĩngwenda wendi waku wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ wakwa mwathani. Nĩngwenda gũtuĩka ta ũrĩa we ũkwenda. Nĩngwenda gwĩka marĩa mothe ũkwenda njĩke. Rĩu rĩ, no nyende gũkorwo na ndagĩka ingĩ nyingĩ, no ndirĩ nacio. No kwĩna ũndũ wa bata ndĩrenda twĩke. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ndũrĩ mũcerere kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Gũtirĩ mũndũ ũceragĩrwo kwambĩrĩria, na ũguo nĩguo gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa wahonoka. Nĩ kuoherwo wohagĩrwo mehia maku mothe, magathambio. Nĩ ũndũ ũcio, mũndũ o wothe angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ ma tene nĩ mathirĩte, nĩ mokĩte mangĩ merũ, na maũndũ macio merũ no ũmone ũmũthĩ angĩkorwo ndũrĩ wamũkĩra Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku. Twĩ hamwe. Mũndũ o wothe angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, maũndũ ma tene nĩ mathirĩte, nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. Kwahoteka ũrauga, kũhonoka gũkũ ndirakũnyita wega, nĩ kuga atĩa? Na njĩra hũthũ, angĩkorwo nĩ wĩharĩirie kũhera mehia maku rĩ, na kũhera nĩ kũgarũrĩra njĩra ciaku na gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ. Ti kuga atĩ ũigue ũũru tu nĩ ũndũ wa mehia macio, nĩ kuga atĩ wĩharĩrie kũmeherera. Nĩ wĩharĩrie gũtiga kĩrĩndĩ na thutha. Na angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩu ũmũthĩ na ũrauga, Joyce, nĩ ngwenda kwamũkĩra Kristo ta mũhonokia wakwa, kana nĩ nyumĩte wega-inĩ wa Ngai na nĩ ndĩrenda gũcoka mũciĩ, nĩ ngwenda kũhoya nawe na ihenya. Na Kristo nĩ agũka gũikara ngoro-inĩ yaku, na nĩ ũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ ũkũgĩa na maũndũ maingĩ ma kwĩruta, maingĩ mũno. No rekei nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Mũthenya waku mũũru makĩria wĩ thĩinĩ wa mwathani ũgakorwo wĩ mwega gũkĩra mũthenya waku mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũtamũmenyete. Amen. Koguo rĩ, no nyende wĩinamie ũthiũ waku na ũhinge maitho maku ndagĩka ĩmwe no mũhe kahinda. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kwamũkĩra Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku ũmũthĩ, kana nĩ ũkwenda kwerũhia thabarĩ yaku nake, oya guoko gwaku na igũrũ. Haleluya! Nĩ ndĩrona moko maingĩ mũno. Nĩ wega, nĩ wega mũno. Rĩu ndorai, rĩu nĩ ngũmũhoya mwĩke ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini kũrĩ andũ, na ndireka ũguo kũmũconorithia. No nĩ ngũmũhoya o hanini mũrũgame o harĩa mũndũ arĩ nĩgetha tũhoe. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ, ũngĩaga kũrũgama haha ũmũthĩ, gũtirĩ na mweke ũngĩ wa gũthiĩ kũrũgama na kũu nja. Koguo angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua, rũgama tu na magũrũ maku. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Thengiũ mwathani, thengiũ Ngai. Rĩu nĩ ngwenda ũcokere ihoya rĩrĩ thutha wakwa kuma ngoro-inĩ yaku. Cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uganie Mwathani Jesu nĩ ngwendete. Reke ithuothe tũcokere ihoya rĩrĩ. Mwathani Jesu nĩ ngwendete. Jesu nĩ ngwĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ wakuire nĩ ũndũ wa mehia makwa, ũkĩherithio handũ-inĩ hakwa, ũgĩkua, ũgĩthikwo, ũkĩriũka kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Nĩ ũtoretie gĩkuũ, nĩ ũtoretie mehia. Nĩ ngwenda ũke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndeneana kũrĩ we. Ũka ũikarage thĩinĩ wakwa, ũka ũndue kĩũmbe kĩerũ. Rĩu nĩ ndetĩkia atĩ nĩ ndahonoka, ndĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ matu-inĩ, na nĩ ngũkenera thabarĩ ĩyo. Amen. Ithuothe nĩ tũhe Ngai ũgoci mũnene. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.